thukuru ya senior secondary. Nĩ moritũ marĩkũ tũnganĩte namo ũgĩthura thukuru ya senior secondary? Nĩ tũgũkorwo tũkĩamũkĩra mawoni maku, uge waku, ona ningĩ ũngĩkorwo na kĩũria gĩothe kĩgĩmainie na ndereti ya mũthenya wa ũmũthĩ, na ngamenya atĩ ciũria nĩ nyingĩ o ũto, tondũ aciari arĩa mena arutwo a grade 9 arĩa maratanywo gũkorwo makĩingĩra grade 10 nĩo pilot project, koguo marĩ na ciũria nyingĩ ciĩgĩmainie na pathways na subject iria mũrutwo agĩrĩirwo gũkorwo agĩthura nĩguo akorwo akĩingĩra thĩinĩ wa grade ya 10. Twarĩrie kũhĩtũkĩra nenda-inĩ citũ cia ũkinyanĩria nĩ at Kameme TV Kenya kũhĩtũkĩra rũrenda rwa Facebook, na thĩinĩ wa rũrenda rwa Twitter kana X nĩ at Kameme TV Kenya, na thĩinĩ wa namba ya ndũmĩrĩri nguhĩ nĩ 079 1 0 8 4 7 2 4. Ngũcokerere kĩũria gitũ hwainĩ ũyũ wa ũmũthĩ, mwĩroreri wa Kameme TV, na we wĩ ta mũciari wĩna mũrutwo wa grade ya kanana, nĩ moritũ marĩkũ tũnganĩte namo ũgĩthura thukuru ya senior secondary? Tũikĩrie mũhũa waku kũhĩtũkĩra nenda-inĩ citũ at Kameme TV Kenya nĩ Facebook, X at Kameme TV Kenya, thĩinĩ wa WhatsApp nĩ 079 1 0 8 4 7 2 4. Na nĩ tũgũcokia ngatho nĩwe gũkorwo waranĩirie na ithuĩ, na nĩ ũgũkorwo ũgĩcokerio kĩũria gĩaku kana mawoni maku. Na ũngĩkona kĩũria gĩothe kĩgemainie na ndereti ya mũthenya wa ũmũthĩ, feel free kũria, nĩ ũgũcokerio tondũ tũkĩrĩ na ataramu. Na ũngĩenda gũtwarĩria kũhĩtũkĩra nenda-inĩ citũ cia mũndũ kĩũmbe, twathi Facebook nĩ Yakwa nĩ Kĩmani wa Ngũnjiri, na norĩo rĩtwa rĩakwa. Thengio. Na niĩ nĩ at Gathoni wa Ng'ang'a thĩinĩ wa rũrenda rwa Facebook. Kwa ihinda rĩrĩ tũtambĩte kũrika thĩinĩ wa ndereti itũ hwainĩ wa ũyũ wa ũmũthĩ, twambe tũkũmenyithia ũrĩa bũrũri watinda ũkĩgariũra mũthenya wa ũmũthĩ. Reke twambe twamũkĩre matemo ma mohoro maitũ thĩinĩ wa baratha ya Kameme TV. Matemo ma mohoro ma baratha ya Kameme. Criminal gangs that are operating in this country. Mũcirithania mũnene Martha Koome kũhithũria atĩ kũrĩ na makĩria ma ikundi 300 cia wĩkinaĩ guothe bũrũri-inĩ iria irekũĩrwo ciahotaga gũkahũthĩka gũtuthũra ngahĩha hĩndĩ ya gĩthurano kĩnene. Mũrũĩrĩri wa ihoto cia ũmũndũ Boniface Mwangi kũrekererio na bũndi ya ciringi mirioni 1 thutha wake kwehererio thitango cia gwĩkuruhania na ciĩko cia itoi. Na Peter Macharia Mũgo ũrĩa nĩ ũmwe wa anake arĩa moragirwo mwena wa Kagumo Kĩrĩnyaga kũhurũkio ũmũthĩ, gũkũ bamĩrĩ na kanitha magĩũkĩrĩra president nĩ kwaga gũthikĩrĩria mbeũ njĩthĩ. Nĩ ngatho nĩ tũrateithania na wagaki wa Muthoni ũrĩa ũikarĩire metha ya ũtaũri na njĩra ya ciĩko. Tũkĩambĩrĩria mohoro maitũ, mũcirithania mũnene Martha Koome nĩ ahithũrĩtie atĩ kũrĩ na makĩria ma ikundi 300 cia wĩkinaĩ gũkũ bũrũri-inĩ iria irĩ njĩra-inĩ ya gũkahũthĩka gũtuthũra ngũĩ hĩndĩ ya hĩndĩ na thutha wa gĩthurano kĩa mwaka wa 2027, akĩũria anyiti itemi othe kũgĩa na gĩikaro nĩguo gwetha njĩra cia gũkagitĩra ũndũ ũyũ gũkahanĩka. Koome yarĩtie ũũ hĩndĩ ya kũrugũria kamĩtĩ ya rũhonge rwa magoti ĩgiĩ macira ma gĩthurano, kũrĩa acirithania igoti ikarũ mendekithirie igoti rĩu gũtabanĩrio mogarũrũku na kuongererwo majaji, ũndũ ũmwe na kuongererwo kwa ihinda rĩa gũthikĩrĩria cira wĩgiĩ gĩthurano kĩa president kuma thikũ ya 14 nginya thikũ 45. Mwandĩki witũ Mora Wagunya no ũratambũrũkia riboti ĩno. Igongona rĩa kũrugũria kamĩtĩ ya rũhonge rwa magoti ĩgiĩ macira marĩa meyumĩragia thutha wa gĩthurano rĩrehire hamwe anyiti itemi kuma rũhonge rwa magoti, honge itiganĩte cia kĩwatho, ũndũ ũmwe na cia kũnyabara ũtabania wa ithurano bũrũri-inĩ, othe makĩiyũkia mũrũgamo wa kũũria magoti marũgame na gũthingatithia mawatho megiĩ ũtabania wa ithurano nĩ marũmĩrĩrwo na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Nĩ hĩndĩ ya igongona rĩrĩ mũcirithania mũnene Martha Koome ahithũrĩirie atĩ kũrĩ na makĩria ma ikundi 300 cia wĩkinaĩ bũrũri-inĩ iria iharĩirio gũkahũthĩka gũtuthũra ngũĩ mbere hĩndĩ na thutha wa gĩthurano kĩnene kĩa mwaka wa 2027 gũkũ akĩũria kũgĩa na ũnyitanĩri gatagatĩ ka honge itiganĩte nĩguo gũthaitĩra kumana na ũndũ ũyũ. There are over 300 militias, or if you like, criminal gangs that are operating in this country. And they are unleashing violence, especially during these political meetings. Mĩario ĩno ya Koome nĩyo rĩrĩa acirithania a igoti Karunjoki Ndung'u na Mohamed Ibrahim mahinyĩrĩirie bata wa gũtabanĩria mogarũrũku igoti rĩu mbere ya ithurano ciũkĩte nĩguo kũgacĩrithia ũtungata warĩo kũrĩ bũrũri makĩria harĩ gũkinyanĩria itua rĩgiĩ cira wa gĩthurano kĩa ũpresident na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire na ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire. Apart from presidential election petition, we listen to appeals coming from other election appeals, and therefore as the number comes faster and quicker with the increase of Court of Appeal judges in number, we are going to find that there will be a bottleneck shortly at the Supreme Court if we do not increase those numbers. We need time, even Kenyans need time, 45 days, so that at least we can read the judgment and they understand how it happened. Mwena-inĩ wao kĩama kĩa mawakiri bũrũri-inĩ LSK kĩendekithia igoti kũrũgama na watho na kĩhoto harĩ gũthingatithia mawatho ma ithurano makĩria ihinda-inĩ rĩrĩ ũrugarĩ wa kĩũteti ũkoretwo wambatĩrĩte kumana na mateta ma atongoria amwe ma gũkaiyĩra mũtongoria wa bũrũri kura hĩndĩ ya gĩthurano gĩũkĩte. The question of not serving just one term and would be stupid to do the same, and that whether whichever the will of the people, they will ensure they do what they want. This is quite dangerous because it undermines the institution of the IBC, the very institution that people are relying to deliver credible elections. Igũrũ rĩa maya magoti nĩ morĩtio kwĩyumĩria na kũhe bũrũri mwerekera wa ũrĩa maũndũ matiganĩte magĩrĩire nĩ gũkinyanĩrio kĩwatho ta ũtabania wa ithurano nini kana watũri wa mĩhaka ya icigo cia bunge kuona nĩ irĩkĩtie kũhĩtũkwo nĩ ihinda rĩrĩa ciagĩrĩire gũkorwo itabanĩtio kĩwatho. To this extent, I realize there is a challenge because a writ was issued by Parliament which required that by-elections be conducted within 90 days. The 90 days have elapsed, and that is an area that will need advice, and rightly or wrongly might end up going to court for some interpretation. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Mwaura Wagunya. Mũteteri wa ihoto cia ũmũndũ Boniface Mwangi nĩ arekereirio na bodi ya ciringi mirioni 1 thutha wa mwena wa thitango kũmwehereria thitango cia gwĩkuruhania na ciĩko cia itoi. Mbere ya mũcirithania Gideon Kiage, rĩu Mwangi athitangĩirwo mahĩtia ma kũnyitĩkana na matharaita mũgarũ na watho. Gĩtau wa Wanjikũ na riboti ĩno. Thikũ igĩrĩ thutha wa mũteteri wa ihoto cia ũmũndũ Boniface Mwangi gũikio ngono nĩ maabithaa a ũthuthuria wa wĩkinaĩ DCI na mĩtũkĩ mũciĩ-inĩ gwake mwena wa Lukenya, rĩu nĩarekereirio na bodi ya ciringi mirioni 1 nĩ mũcirithania wa igoti rĩa Kahawa Gideon Kiage. Mwangi kũringana na riboti ya DCI aikirio ngono nĩ gũbanga na gwĩkuruhania na ciĩko cia itoi hĩndĩ ya mĩrũrũngano ya tarĩki 25 mweri mũhĩtũku. Riboti ikĩongerera anyitirwo na mĩkebe ya ndogo ya kũruta maithori, rithathi hũthĩku gatagatĩ ka matharaita mangĩ. Is using DCI to do their dirty work. It's just political work here. If people want to contest with me on the ballot, aseme tu mara moja tushindane. Na thutha wake gũkinyio mbere igoti rĩa kũhũrana na itoi rĩa Kahawa, thitango cia gwĩkuruhania na itoi nĩ cicenjirio kũrĩa rĩu arang'etherwo nĩ thitango igĩrĩ. Ya mbere arĩ kũnyitĩkana na indo gwati ta mĩkebe 3 ya ndogo ya kũruta maithori, na thitango ĩngĩ arĩ kũnyitĩkana na matharaita atarĩ na marũa. Particulars that on the 19th day of July 2025 at Mageuzi Hub in Nairobi County within the Republic of Kenya, you were found in possession of noxious substances to be 3 tear gas canisters without lawful authority. Is the charge true or not true? Not true. Mawakiri a Mwangi matongoretio mũnini wa president wa kĩama kĩa mawakiri Mwaura wa Kabata nĩorĩtie igoti rĩa Kahawa gũthamĩria cira ũyũ nginya igoti-inĩ rĩa Milimani gũkũ Nairobi. We have been able to demystify that you cannot use the Terror Act, Anti-Terror Act, to silence genuine and dissident voices. The courts have also come out strongly in defense of the Constitution, as indicated by Article 3, that we all have the responsibility, the duty, and the power to uphold and protect the Constitution from abrogation. Kũrekererio kwa Mwangi gũkĩte rĩrĩ thirikari ĩthiĩte na mbere na gũkĩrĩrwo nĩ kũhũthĩra ũru watho wa kũhũrana na itoi. They are saying, which is this terrorist who uses a tear gas canister to scatter people first before he can terrorize them? I think for terrorism, they look for maximum damage. So when you say that Boniface Mwangi had a tear gas canister, and it is an implement of terrorism, what you are telling international terrorists is that we have an unqualified terrorist who first scares people to reduce the numbers before he can terrorize. Kameme TV gĩkũhe ũhoro gĩtaũ gĩta gĩtaũ wa Wanjikũ. Mwĩkũĩrwo wa njũragano thibitarĩ-inĩ mũnene wa Kenyatta Kennedy Kalombotole egũthiĩ na mbere na kũhingĩrwo nginyanagia riboti ya ndagĩtarĩ ĩgiĩ ũgima wake wa mwĩrĩ ĩcokio igoti-inĩ. Igoti rĩa Kĩbĩra nĩrĩo rĩathanĩte mwĩkũĩrwo ũyũ athiĩ na mbere na kũhingĩrwo mbere ya gwĩtĩka thitango cia kũũraga mũrwaru thibitarĩ-inĩ wa Kenyatta. Mwandĩki witũ Matthew Ndung'u na riboti ĩno. Igoti rĩa Kĩbĩra nĩ rĩathanĩte mwĩkũĩrwo wa njũragano thibitarĩ-inĩ mũnene wa Kenyatta Kennedy Kalobotole athiĩ na mbere na kũhingĩrwo nginyagia riboti ya ndagĩtarĩ ĩgiĩ ũgima wake wa mwĩrĩ ĩcokio igoti-inĩ tarĩki 24 mweri ũyũ. Let the medical report be filed. Mũcirithania Daisy Mutahi nĩwe wathanĩte ũũ akiuga riboti ya thibitarĩ wa Kenyatta nĩ kuonania kana mwĩkũĩrwo nĩ arathiĩ na mbere na kũrigitwo kana nĩ arekereirio. A medical report to be availed from Kenyatta National Hospital on the treatment of the accused person, of the suspect, whether he'd been discharged or not, and whether he was continuing with any treatment. Let me also get a report from Nairobi Women's Hospital, Hurlingham branch, as to the treatment of the suspect up until now. This will help the court to make an informed decision on the matter. Maabitha ũthuthuria nĩo mekwendaga maheo thikũ 21 marĩkie ũthuthuria wao makiuga harĩ na mĩtaratara ya ũthuthuria ĩtarĩ mĩrĩkĩrĩru ta kuoya irore kwandĩkithia riboti ya mwĩkũĩrwo hamwe na mangĩ. With all that particular all in mind, let the medical report be filed. But as we wait for the police to conduct the investigation, let him be placed in custody at Kenyatta Hospital, where he was continuing receiving treatment. Hamwe na macio ũthuthuria wa kĩrĩa kĩoragire Mwangi ndũrĩ wekĩka athuthuria oho makĩra igoti mwĩkũĩrwo ndoĩkaine ikaraga kũ na ngĩrekererio hota kũhotomia ũthuthuria ũrĩa ũrathiĩ na mbere. Even if he will be held at the police station, Your Honor, he will be taken for treatment. The investigation team is aware that there is some treatment which he is currently undergoing, and that is what I say, diabetes. He will receive that treatment. Oho maabitha a ũthuthuria merĩte igoti mwĩkũĩrwo ahota kũigwo igoti-inĩ angĩrekererio kumana na mang'ũrĩ marĩa marĩ na bamĩrĩ ya Mwangi na mũingĩ. Mũcirithania agĩathana athiĩ na mbere na kũhingĩrwo ceceni-inĩ ya borithi ya Kilimani mbere ya igoti gũthũrima riboti ya ũgima wake wa mwĩrĩ na kũheana mwerekera wa cira. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Matthew Ndung'u wa Mbũgua. Thirikari ya kaunti ya Kiambu nĩ ĩreganĩte na atĩ nĩ yagĩte gũtĩa itua rĩa igoti thĩinĩ wa ndũgamano ĩrĩa ĩhandĩte gatagatĩ ga thirikari ĩno na ngwatanĩro ya mandagĩtarĩ KMPDU. Ũhoro ũyũ ũheanĩtwo nĩ minista wa ũgima wa mwĩrĩ kaunti-inĩ ya Kiambu Dr. Elias Maina ũrĩa ugĩte atĩ thirikari ya Kiambu nĩ ĩgeretie gũthinga mĩanya ĩrĩa ĩtigĩtwo nĩ arigitani arĩa magomete. Arũgamĩrĩri a KMPDU maugĩte atĩ nĩ makũhinyĩrĩria arigitani bũrũri-inĩ wothe kũgoma nĩguo manyitanĩre na kaunti ya Kiambu rĩrĩ mũgomo wao ũrorete mĩeri 2 rĩu. Turera minister wa health na tukera KMPDC matwehererie interns arĩa me kaunti ya Kiambu nigetha kaunti ya Kiambu ĩtige kũhenia andũ kwĩna ũrigitani ũrathiĩ na mbere ũrĩa tũramenya gũtirĩ. Nĩ tũkwenda intern agĩrĩire akĩruta wĩra arute hena the consultant marute hamwe nake nigetha kĩrĩa ataramenyete akorwo amenya, na koguo ti mwĩtĩkĩrie kũruta wĩra arĩ wika. Nĩkĩo tũrauga mambe mehere kinya hĩndĩ ĩrĩa mũgomo ũyũ ũgathira, na mũgomo ũyũ ũngĩthira na ihenya hĩndĩ ĩrĩa andũ arĩa mahetwo wĩigĩrĩrĩki wa gwĩka ũguo mangĩka. Turauga ũguo tondũ kaunti ya Kiambu ĩna chief officer ũrĩa ũhetwo wĩra ũcio wa kũrora maũndũ macio ma ũgima wa mwĩrĩ, ĩna waziri ũrĩa ũhetwo wĩra ũcio, na ĩna chairman wa board arĩa mandĩkaga andũ, na acio othe nĩo tũrauga o rĩrĩa maheirwo watho nĩ igoti wa gwĩka maũndũ marĩa merĩtwo meke o mweri 5 o mweri 8 mweri wa 5 mwaka wa 2024, maũndũ macio matiĩkĩte na nĩkĩo marĩ igoti-inĩ nĩ tondũ wa gũkararia igoti. Na igoti nĩ matwĩrire tũikare thĩ na mandagĩtarĩ maya twaranĩrie na tũiguane, na twĩ ta county government ya Kiambu nĩ twathĩkĩire igoti na nĩ tũkoretwo tũgĩikara thĩ na mandagĩtarĩ aya na nĩ tũkoretwo tũkĩaranĩria na tũkĩheo mũndũ wa gũtũiguithania na nĩ arutĩte wĩra wake na tũkaiguana. Koguo maũndũ marĩa mothe maugaga tũtihingĩtie nĩ tũikarĩte thĩ nao na tũkaranĩria nao na nginya nao makona kweri county government ya Kiambu nĩ ĩhingĩtie maũndũ macio na tũkaiguithanĩria atĩ harĩa rĩngĩ matara mangĩona rĩngĩ ta tũtarahingĩtie ona harĩa onaho nĩ tũiguithanĩirie atĩ no tũgũthiĩ na mbere na kũhingia maũndũ macio mothe. Koguo nĩ tũkoretwo tũgĩikara thĩ na tũkaranĩria na tũkaiguanĩra na maũndũ marĩa mothe magwetete atĩ nĩmo tũraga kũiguanĩra. Koguo na cira ũcio ũrĩ igoti-inĩ na riboti ĩyo nĩ ĩgũcokio kiumia gĩkĩ, nĩ riboti ĩyo ya atĩ nĩ tũkoretwo tũkĩaranĩria nĩ ĩgũcokio igoti-inĩ nĩgetha tweterere igoti narĩo rĩtue cira, rĩtue matua marĩo. No na twetereire igoti rĩtue matua marĩo, nĩ ngwenda kũria mandagĩtarĩ maririkane mĩhĩtwa ĩrĩa twehĩtire ya kũgitĩra maica ma arwaru. Kanjũ ya magavana nĩ ĩreganĩte na itua rĩa mũthũrimi wa bajeti Nancy Gathũngũ rĩa gũthũrimaga mbeca cia basarĩ iria iheanagwo nĩ magavana. Kanjũ ĩno ĩrauga gũkũ nĩ kũingĩrĩra wĩra wa thirikari cia kaunti, ũndũ ũrĩa mekũire nĩ ũhithanĩtie njama ingĩ kana njama ĩngĩ ya gũthuthuria magavana 6. Ya kaunti-inĩ ya Mombasa kĩgomano-inĩ gĩa gũthũrima mĩtaratara ya kũhe arutwo gĩkĩro-inĩ kĩa natharĩ irio rungu rwa ũramati wa kaunti, mũikari gĩtĩ wa kanjũ ya magavana Hamed Abdullahi augĩte magavana matikũnyitanĩra ũthũrimi-inĩ ũcio o nginya rĩrĩa marĩgĩa na gĩikaro. All counties give bursaries through a structured process. They actually have legislation which was passed in the county assemblies by whatever name. Mostly they call it County Bursaries Fund. So it's a fund established under the law with a board and a CEO. And that fund is audited every single year. Mũthũrimi wa mathabu ma bajeti Nancy Gathũngũ endekithĩtie gũthũrimwo gwa kaunti 6 mĩaka 4 mĩthiru nĩguo kũmenya ũrĩa kĩgĩna kĩa basarĩ gĩkoretwo gĩkĩgaywo, ũndũ ũrĩa magavana mareganĩte naguo makiuga ũbatiĩ gwĩkwo nĩ kamĩtĩ ya mbunge ya Senate ĩgiĩ kĩgĩna kĩa mũingĩ. In their letter, they had not indicated that they want to audit bursaries and ECDE as a special audit, but just audit for audit's sake. And we know the laws ask that we do audit within 6 months and not 4 years, as has been directed by the Auditor General. To this extent, then we insist as a council and even as a committee that the proper guidelines and the law must be adhered even when dealing with all these matters. Munini wa mũikari gĩtĩ wa kanjũ ĩno Mutahi Kahiga nĩ anyitĩte mbaru ikinya rĩa kanjũ ĩno kũregana na ũthũrimi ũyũ na oho makĩendekithia mĩtaratara mĩegega ya ũheani wa irio natharĩ-inĩ itiganĩte. Why are we not auditing all the other functions? And we are focused specifically on bursaries, which is a controversial issue. And the answer should be, county governments are not crazy entities. They step in to offer bursaries because there is a need. And why is there a need? The Constitution of Kenya guarantees free, affordable, quality education to be provided by the national government. When the national government doesn't do that, then counties walk in as a social aspect and support through the bursaries. Mũikari gĩtĩ wa kamĩtĩ ya gĩthomo ya Senate Betty Monteti na mũtabania wa Food for Education Shalom Ndiku maugĩte gũthondekwo kwa watho nĩ gũgũteithia gũkinyĩra namba nene ya arutwo. When the Council of Governors come up with a guideline policy, other counties will be able to customize their policy, the policy, because we all understand and you know all needs are different. We are here today to partner with the Council of Governors to support and collaborate on a model policy that will ensure that county governments have the frameworks in place. Going around the country, you will be able to see a lot of infrastructure that has been done, but now we are going to the core, that is addressing the issue of attendance, because a child can attend and not be attentive, but we can now have full attendance and full attendance, full attention by providing the meals. Andũ-inĩ ha Kameme TV rĩtwa rĩakwa nĩ Mwaura wa Ndung'u. Ngatho muno makiria Mwaura wa Ndung'u ni undu wa riboti iyo niyo yatutirihira mohoro maitu kwa ihinda riri niguo tukorwo tukiingira thiini wa ndereti itu muthenya wa umuthi thiini wa baratha ya Kameme TV. Na umuthi tugukorwo tukirunga ciigie githomo na uria arutwo mabati a grade 9 mabati gukorwo makiingira thiini wa grade ya 10 mwaka turorete wa 2026 na subject iria mabatiĩ gũkorwo magĩcagũra makĩrũmĩrĩra mũtaratara ũrĩa ũragĩtwo wa pathways. Na pathways ici nĩ ithatũ cia ya mbere nĩ STEM, na STEM ĩrũgamĩrĩire science, technology, engineering na mathabu. Na ya kerĩ, pathway ya kerĩ nĩ social sciences, na ya gatatũ nĩ sport, nĩmo nĩyo tũgĩtaga mathako na performing arts. Hihi we mũciari nĩ moritũ marĩkũ makũgũmĩire ũgĩthura pathways ici? Na kĩũria gitũ tũtambĩte kũnengereria mwaro ũyũ mwa Kimani wa Ngũnjiri, tukurie kiuria gitu hwaini uyu wa umuthi, hihi we wita muciari ni moritu mariku utunganite namo ugithura thukuru ya senior secondary? Ni moritu mariku we wita muciari utunganite namo ugithura thukuru ya senior secondary? Twaririe kuhitukira rurenda-ini rwitu rwa Facebook at Kameme TV Kenya, thiini wa X ni at Kameme TV Kenya, na no twaririe kuhitukira namba ya WhatsApp ni 0791084724 kĩbũgũ 7 9 1 kĩbũgũ 8 4 7 2 4, na nĩ tũgũkorwo tũkĩamũkĩra mawoni maku. Ona ningĩ ũngĩkorwo na kĩũria gĩothe kĩegemainie na ndereti ya mũthenya wa ũmũthĩ no ũtwarĩrie kũhĩtũkĩra nenda-inĩ ici, na nĩ tũgũkorwo tũgĩkũrĩria thĩinĩ wa tabarĩra-inĩ ĩno ya baratha ya Kameme TV. Rĩu tũrike thĩinĩ wa ndereti ĩno. Kimani wa Ngũnjiri akĩrĩ cemba mwena ũyũ ũngĩ wa studio, ngũnengererie mwaro mũruna wakwa ũgĩtũtwarithie na mbere thĩinĩ wa tabarĩra ĩno. Nĩ ngatho mũno Gathoni wa Ng'ang'a nĩ ũndũ wa gũtũtwarithia wega thĩinĩ wa ikereka rĩu rĩa mohoro na kũmenyithia bũrũri ũrĩa maũndũ makĩhana. Na rĩu nĩ ihinda rĩega rĩa gũkorwo tũkĩrika thĩinĩ wa ndereti o toguo wakorwo ũkĩgweta mũndũ ũgwĩtwo Gathoni. Na rĩu nĩguo tũkorwo tũkĩamba mũthingi wa ndereti ya hwainĩ wa ũmũthĩ nĩ ndereti ĩgĩmainie na mũtaratara wa gũgĩcagũra thukuru thĩinĩ wa grade ya 10, grade ya 10 ĩrĩa ĩkambĩrĩria mwaka-inĩ wa Januari, mweri-inĩ wa Januari mwaka ũkĩte. No ningĩ nĩ gũgĩkoretwo kwĩna mateta haha na harĩa kuma kũrĩ aciari ona nyiti itemi magakorwo magĩkĩrĩra nganja kana makĩruta mahĩtia mũtaratara ũrĩa ũrakĩhũthĩka, na nĩkĩo hwainĩ wa ũmũthĩ tũgũkorwo tũkĩenda kũmenya nĩ ha hagĩte na ũritũ, ũritũ ũyũ ũngĩeherio na njĩra ĩhana atĩa, na hihi maũndũ marĩa marekĩka ihinda-inĩ rĩrĩ nĩ kuga atĩa harĩ mĩtũrĩre ya ciana matukũ-inĩ marĩũka na mĩtũrĩre-inĩ yao ya na hau gabere. Njĩtĩkĩria mwĩroreri wa Kameme TV atĩ nyambe ngũtwarithie ikinya gwa ikinya thĩinĩ wa mamwe ma maũndũ marĩa makoretwo makĩhanĩka na nginyagia ihinda-inĩ rĩrĩ tũraria kũringana na mwandĩki mũkaru wa rũhonge rwa gĩthomo kana ministry ya gĩthomo Julius Bitok nĩ atĩ thukuru 5,000 nĩcio citanacagũrwo, citacagũrĩtwo kana thukuru 5,000 citicagũrĩtwo harĩ thukuru iria ciothe cikĩrĩ gũkũ bũrũri-inĩ. Thukuru 5,000 citicagũrĩtwo nĩ arutwo, yani Hatirĩ mũrutwo ona ũmwe ũracagũrire thukuru 5,000. Ĩyo nĩ ndũmĩrĩri ya minister ya PS wa ministry ya gĩthomo. Thukuru 4,250 nĩ iria arutwo marenda. Ici nĩcio thukuru iria arutwo marenda, nacio thukuru 9,750 nĩcio thukuru iria ciandĩkithĩtie kana ciandĩkithĩtio gũkorwo ciĩna senior schools, senior secondary. Na nĩ ta gũkiuga atĩ nĩ ta makĩria ma nuthu ya thukuru citiandĩkithĩtio kana citirendagwo nĩ arutwo makĩria ma 1.2 million arĩa mabatiĩ nĩ gũkorwo magĩthiĩ thĩinĩ wa senior secondary. Na nĩ tũgũkorwo tũkĩũrania hihi nĩkĩ kĩratũmire gũkorwo atĩ thukuru 5,000 citicagũrĩtwo nĩ mũrutwo kana citirendekana nĩ arutwo. Kaũndũ kangĩ karĩa karagĩthiĩ na mbere nĩ atĩ thukuru nĩ cigaĩtwo kũringana na kĩrĩa kĩragĩtwo na rũthiomi rwa gĩthũngũ clusters. Na clusters ici, mwĩroreri wa Kameme TV, nĩ kũringana na ũrĩa thukuru cikĩgaĩtwo. Thukuru iria ciũĩkaine ta national schools kana thukuru cia gĩbũrũri nĩcio ciretwo cluster 1. Kũrĩ thukuru iria ciagĩtagwo national schools, thukuru ta Alliance, thukuru ta Starehe, thukuru ta Kapsabet Boys na Kapsabet Girls, thukuru cia mũthemba ũcio nĩcio ciretwo cluster 1. Thukuru cia extra county cigakorwo cirĩ gĩkĩro-inĩ gĩa kerĩ na nĩcio ciretwo cluster 2 thĩinĩ wa mũtambo ũrĩa tũgũkorwo tũkĩũthũrima ũtukũ wa ũmũthĩ. Nacio thukuru cia county gĩkĩro gĩa gatatũ na nĩcio ciretwo cluster 3, mwĩroreri wa Kameme TV. Nacio thukuru iria ciĩtagwo cia kũinũka kana thukuru cia day na rũthiomi rũrĩa tũkĩmenyerete nĩcio ciretwo cluster 4. Ũguo nĩguo thukuru cigaĩtwo thĩinĩ wa mũtaratara ũyũ, na nĩ tũgũkorwo tũkĩmũrĩka tũmenye nĩ thukuru irĩkũ ciraheo ũritũ. Na hihi ũthuthuria ũrĩa ũgĩkĩtwo nginyagia ihinda-inĩ rĩrĩ nĩ ũrakĩonania atĩ thukuru cia cluster 1 iria cia national nĩ cirakĩheo ũritũ mũno mũno nĩ arutwo, na gũkĩonania atĩ hihi thukuru cia day nacio hihi cigakĩonekana ta cirateanĩrio na rĩngĩ cigagĩthondeka ithabu rĩnene harĩ 5,000 ngũkũgweteire hau gabere. Koguo nĩ tũgũkorwo tũkĩũrania thukuru ici citaracagũrwo cia cluster 4 cirecoka cirĩgĩrĩria atĩa na kũrĩ ikara atĩa. Kaũndũ kangĩ karĩa karagĩthiĩ na mbere na ngũbatara gũkũmenyithia nĩ atĩ gũkũ bũrũri-inĩ twĩna thukuru cia gĩbũrũri iria rĩu twakiuga nĩ cluster 1, na icio nĩ 205. Nacio thukuru cia sub county guothe bũrũri-inĩ nĩ thukuru 398, thukuru 398. Kaũndũ kangĩ karĩa mwĩroreri wa Kameme TV ũgũgĩbatara kũmenya na rĩngĩ gũgĩthondeka mũthingi wa ndereti itũ hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ nĩ ũhoro wĩgĩmainie na atĩ kũrĩ na thukuru iria mũrutwo aracagũra gĩkĩro kĩa mbere, thukuru ingĩ cigacagũrwo gĩkĩro gĩa kerĩ ũguo, na ciragĩthiĩ cicagũrĩtwo na gĩthemba kĩu ũguo. Na kaũndũ kangĩ nĩ atĩ thukuru kana ũrĩa mũrutwo aracagũra thukuru ici, harĩ na thukuru inya harĩ icio cirĩ thĩinĩ wa county kana thukuru inya harĩ icio cirĩ thĩinĩ wa county ya mũciĩ. Reke tuge hena thukuru iria cikĩrĩ thĩinĩ wa county na hena county iria ciĩ kũraihu na kũrĩa mũrutwo arĩ, na nĩ gũkĩrĩ na mũtaratara ũrĩa ũrakĩhũthĩrwo nĩguo mũrutwo agagĩtigĩrĩra atĩ nĩ aragĩthura thukuru ĩrĩa ĩ county na ĩrĩa ĩ kũraihu nake. Nĩ tũgũkorwo tũkĩmenyithio nĩ ataramu maũndũ maya nĩ magũkiuga atĩa, na kana hihi mũtaratara ũyũ nĩ ũrakĩrũmĩrĩrwo na nĩ ũrakĩgĩa na umithio kũringana na njĩra ĩrĩa wagĩtanyĩtwo nayo. No kũringana na PS wa ministry ya gĩthomo, nĩ arĩkĩtie kuga atĩ kwĩna moritũ, na akauga atĩ nĩ gũgũbatarania gũkorwo kwĩna mĩario ya gĩbũrũri, mĩario ĩrĩa ĩgũteithĩrĩria kuona moritũ maya nĩ ma mũthemba ũrĩkũ na hihi magũkorwo magĩthĩngĩcĩrwo na njĩra ĩhana atĩa. Hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ twĩna ataramu arĩa mohĩgĩrĩire maũndũ-inĩ maya, arĩa makoretwo nginyagia na ũmenyo wa maũndũ ũrĩa makoretwo magĩthiĩ, na nĩ tũgũkorwo tũkĩaranĩria nao ũtukũ wa ũmũthĩ nĩguo makorwo magĩtũmenyithia hihi nĩkĩ kĩrarĩa kĩngĩ thĩinĩ wa mũtaratara wa gĩthomo, gũcagũra ciana, gũcagũra mathomo harĩ ciana, na kana hihi ciana ici nĩ cirĩ tua matua marĩa magĩbatiĩ kana hihi nĩ magũkorwo magĩka mahĩtia. Na nĩ tũrorania kĩũria ũtukũ wa ũmũthĩ, tũgakĩũrania kana hihi nĩ moritũ marĩkũ ũngĩkorwo ũtũnganĩte namo, mwĩroreri wa Kameme TV, harĩ gũteithĩrĩria mwana waku. Nĩ moritũ marĩkũ ũtũnganĩte namo ũgĩthura thukuru cia senior secondary? Kĩu nĩkĩo kĩũria kĩrĩa tũrorania ũtukũ wa ũmũthĩ. Njĩtĩkĩria rĩu na gĩtĩo kĩnene mũno mũno ngorwo ngĩkũmenyithania na ageni arĩa tũkĩrĩ nao thĩinĩ wa studio, tũcoke tũthikĩrĩrie mĩario ya PS wa gĩthomo Julius Bitok, na tũcoke tũingĩre thĩinĩ wa ndereti na maoni maku nĩ magũgĩkorwo magĩbatarania mũno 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 thĩinĩ wa tabarĩra ĩno. Ũngĩkorwo wĩna ũritũ oro wothe, nĩ wega ũtũmenyithie nĩguo tũkorwo tũkĩmenya nĩ atĩa maũndũ magũgĩkorwo magĩikara gũkũ thĩinĩ wa studio. Tũkwambĩrĩria na oro haha hakuhĩ naniĩ harĩa ndĩ, tondũ gũkĩragwo ladies first na angĩ magakiuga gentlemen in front, no rĩu tũkwambĩrĩria na ladies first. Twĩna mũndũ gwĩtwo Mercy Muthoni, asante sana, kuma kũrĩa kwa rũhonge rwa KNUT na ũkĩrĩ o mũrutani. Nĩ ngatho mũno mũno mũno, na no ũkĩgwete kiugo ũkĩgeithie mwĩroreri tũgĩthiaga na mbere. Thengiũ Kimani, nĩ ndacokia ngatho nĩ kũnjĩta gũkũ gwa Kameme mũthenya wa ũmũthĩ twarĩrĩrie ndereti ĩkoretwo ĩna ũritũ mũno harĩ andũ aitũ a bũrũri, na makĩria aciari na ciana. No nĩ tũkiuge andũ othe nĩ marakĩenda kũgĩa na ũmenyo mwega na mũiganu, nĩ tondũ mahinda maya nĩ mathiĩte na ciana ciaku gũthiĩ senior school. Koguo nĩ wega kũgĩa na ndereti ta ĩno. Asante Nĩ sana. Thengiũ. Na harĩa twĩna mũndũ ũgwĩtwo Elijah Kinuthia. Elijah Kinuthia nĩ mũtaaramu wa maũndũ makĩgĩmainie na CBE na no mũrũgamĩrĩri mũnene wa thukuru wa KBA kũrĩa mwena wa Maziwa. Asante sana nĩ ũndũ wa gũkorwo wĩ hamwe na ithuĩ. Karibu sana, gweta kiugo kĩmwe no kĩgeithie mwĩroreri. Thengiũ mũno bwana Kimani. Nĩ ndoya kanya gaka ngeithie eroreri arĩa maratwĩrorera na arĩa maratũthikĩrĩria. Ũmũthĩ twĩna mũthenya mwega mũno wa kwarĩrĩria ũhoro wa gĩthomo, tondũ gĩthomo nĩkĩo ũbungũro, na kwoguo tũrĩ arutani kana arĩa tũrutaga thĩinĩ wa rũhonge rwa gĩthomo nĩ tũraigua maya nĩ mahinda magĩrĩru nĩguo tũmenye harĩa tũrĩire rũĩ rũrĩire mũkaro, na nĩguo tũmenye ũrĩa gĩthomo gĩgũikara na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Asante sana. Na mũico ũrĩa ũngĩ kũrĩa twĩna mũndũ ũgwĩtwo Father Professor Stephen Mbugua, na nĩ Vice Chancellor kũrĩa thukuru-inĩ wa University wa Catholic University, na no wega ũkĩgeithie mwĩroreri, Father. Wĩ mwega mwĩroreri, na nĩ wega mũno Kimani nĩ ũndũ wa gũtũhe ihinda rĩrĩ. Gĩthomo nĩ kĩndũ kĩa bata mũno, tondũ no nĩ gũtuĩkaga mabũrũri marĩa andũ mathomete mũno ona ũtonga wao nĩ ũkoragwo ũthiĩte na igũrũ na maũndũ maingĩ makagĩrĩra, na koguo tũngĩambĩrĩria gĩthomo kĩerũ na ũrĩa kwagĩrĩire nĩ tũgũthiĩ kũnene, na nĩ wega nĩ ũndũ wa maũndũ tabarĩra ya ũmũthĩ, tondũ nĩ ĩgũtũmenyithia maũndũ marĩa tũbataire kũrũmĩrĩra. Nĩ wega mũno. Nĩ ngatho mũno o rĩngĩ ndĩmũnyite ũgeni inyuothe gũkũ thĩinĩ wa studio. Rĩtwa rĩakwa nĩ Kimani wa Ngũnjiri. Tũgũkorwo tũgĩtwarana hamwe ũguo, na tũkĩrĩ ona mũruna wakwa Gathoni wa Ng'ang'a nĩ egũkorwo agĩikara agĩtũmenyithagia nĩ atĩa mũingĩ ũrakiuga na mwĩroreri ũrakiuga. Kwa ihinda rĩrĩ, njĩtĩkĩria twambe twamũkĩre mĩario ya PS wa gĩthomo akĩaria ũhoro wĩgiĩ ũrĩa thukuru kana selection ya thukuru cikoretwo cihana na ũrĩa thukuru imwe citanagĩkorwo cigĩthurwo. Is now over. We have given an opportunity to our 1.2 learners to select schools, and we have 9,750 secondary schools around the country, and what we are now going to call senior schools. And all our learners have got an opportunity to choose the schools they like. And from the selection results, we have seen clearly that more than 5,000 schools out of the 9,700 did not get any learners select them. Reason is because some of these schools, maybe the learners do not prefer them, and other reasons, including locality, preferences, and such other reasons. But I want to say that we have enough capacity for the 1.2 million learners, and that we are very keen at ensuring that every learner in this country gets an opportunity in senior school. We have recategorized schools into four. Cluster 1, which are former national schools, Cluster 2, which are former extra county schools, Cluster 3, which are the former county schools, and Cluster 4, which are largely the day schools. And most of these schools which have not received students are the day schools sub-county schools, schools which maybe have low enrollment and such other reasons. But we are going to have a national conversation so that we ask ourselves, really, if there are more than 5,000 schools which have not been selected by any learner, what can we really do as a country so that we can be able to optimize resources? Because these schools also require investments, they require teachers, they require many other things. So we are really open to an open conversation with all the stakeholders, including our partners. Ũcio nĩ mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya gĩthomo Julius Bitok, nĩwe wakĩheana riboti ĩyo ĩrĩa ĩrĩgĩte kũrekereria mũthenya wa gatano kiumia gĩthiru. Na hihi nĩho tũkwambĩrĩria, na reke nyambĩrĩrie oro nawe, Madam Muthoni, nginyagia harĩa tũkinyĩte, meharĩria megiĩ kũingĩra thĩinĩ wa senior secondary mahana atĩa? Nĩ wega Kĩmani nĩ kĩũria kĩu. Meharĩria ma ciana iria, arutwo arĩa marĩ grade 9, marĩ grade 9 nĩgetha mathiĩ grade 10, no marathiĩ na mbere na gwĩkwo, no nĩ kwĩna challenges, nĩ tondũ wa mbere, mwana ũcio, mũrutwo ũcio kuma kĩrathi kĩa grade 9 nĩgetha athiĩ grade 10, arathiĩ gwĩka subject njerũ, mathomo merũ, na nĩ mathomo marabatara facilities. Kũringana na toguo PS wa gĩthomo iga, ciana ici ciarĩ cia arutwo aya mauma grade 9 magĩthiĩ grade 10 rĩ, nĩ marathura subject. Kwa mũhano, andũ arĩa ciana iria gũthura arts and sports, arts and sports science, thĩinĩ wa sports science kwĩna tracks, nĩ gũkũbatara facilities ingĩ macukuru itarĩ. No nĩ tũrenda gwĩtĩkia atĩ gatagatĩ ka rĩu na rĩrĩa magũkorwo magĩthiĩ, thirikari nĩ ĩkũgeria yongerere mbeca, na conversation nĩ ĩrerwo ĩthiĩ na mbere na kũgĩa, nĩgetha tũmenye wega na twĩyũrie atĩrĩrĩ, ti itherũ maũndũ macio marendekana nĩ magũkorwo makinyanĩire. Mwana ũcio ũgũthiĩ gwĩka STEM rĩ, ũcio ũrathurire STEM rĩ, STEM ĩna nginya ĩna science, ĩna technology, ĩna engineering. Ũngĩciria ũhoro wa engineering, facility iria irabatara nĩgetha mwana ũcio athome engineering rĩ, cukuru citũ ciĩna maũndũ macio? Koguo meharĩrĩria rĩ, thirikari nĩ kwenda yongerere nginya ĩngĩ nĩgetha meharĩria makorwo marĩ ho. Niĩ ndarora na ndurumeni ndirona tũkinyanĩrĩte. Koguo karũgendo no karaihu. No karaihu. No na karaihu. Tũtigĩtie mĩeri ta 5 ũguo. Ĩĩ. Gatagatĩ ka 1 na 10, ũngĩũrio ũrĩa bũrũri wĩharĩirie kũingĩra senior secondary, ũngiuga tũrũgamĩire ha? Niĩ no heanire 3. 3 harĩ 10? Harĩ 10. Alright. Ĩĩ. Bwana Elijah, tũrĩ o hau gatagatĩ-inĩ ga kũrania kana bũrũri nĩ wĩharĩirie, no nyende kũigua meciria maku we wĩ ta wa mbere mũrutani, na wa kerĩ wĩ ta mũtaaramu wa maũndũ ma CBC. Nĩ ũrona ta twĩharĩirie twĩ ta bũrũri? Twĩ ta bũrũri, o toguo minister wa gĩthomo oiga, he maũndũ maingĩ matarĩ maranjĩrĩrio, koguo CBC kwĩna vision nene mũno, na ũhoro ũcio nĩ ũkoretwo kuo, no meharĩrĩria tũrĩ o haraihu, tondũ ona rĩu tũtiramenya, tondũ rĩu twĩna mahinda ma gũcagũra grade 9, I mean junior, senior school, grade 10, na tondũ nĩ tũrakĩingĩra mĩtambo-inĩ, ona ithuĩ tũrĩ arutani na arĩa makĩrĩ na ũgĩ ũyũ wa CBC, ũhoro ũcio no ũratũgĩtĩra hinya, tondũ ona mĩtambo na mathukuru marĩa na ũrĩa maigĩtwo, nĩ ũgwĩkora ona ũgĩcagũra thukuru C1, cluster 1, cluster 2, cluster 3 na cluster 4, nĩ ũgũkora gwĩ thukuru ciraga wa ũgĩcagũra kũgerera barabara ĩrĩa mwana acagũrĩte, either nĩ ya STEM, combination cia subject imwe nĩ iraga. Koguo thukuru imwe itirĩ na handũ, kana combination imwe ona thukuru itirĩ irakĩheo. Koguo harĩa ingiuga tũrĩ o haraihu, tũrĩ o haraihu, ona niĩ no njuge harĩ 10 no heanire 2.5. Ndũnaraihĩrĩria mũno harĩ Madam Muthoni, na nĩ ngwendaga kũria atĩrĩrĩ, ndaigua uga atĩ subject combination citirĩ ciraheanwo gwĩ thukuru. Hihi nĩ kũheanwo ciraheanwo cigacagũrwo kuma thukuru ĩno gũthiĩ thukuru ĩrĩa ĩngĩ, combination? Nĩ wega mwana, mũno, bwana Kimani. Wa mbere nĩ ngwenda gũtarĩria mũthikĩrĩria ũhoro wa gũcagũra. Tũtiracagũra thukuru, tũracagũra karia. Na koguo wa mbere no nginya ũkorwo na thimũ kana ũkorwo na kompiuta. Na wathiĩ kompiuta, ndĩrenda gũtarĩria nĩguo tũmenye harĩa ũhoro ũkĩrĩ. Ũhingũre handũ hetagwo Google. Mũthikĩrĩria, wahingũra Google wandĩke selection dot go dot ck. Wahingũra nĩ ũkuona maũndũ marĩa ũrabatarĩkana. Wa mbere nĩ ũkwĩrwo wambe ũheane na ũhingũre, tondũ kũgerera harĩ sub county wa gĩthomo, o thukuru o thukuru nĩ ĩhetwo password ya kũhingũra. Na koguo wahingũra, nĩ ũrakĩhingũra na ũkona ciana ciaku, na ũkona ciana cia irĩtu, cia anake, o ũrĩa ikĩrĩ. Rĩu wathiĩ hau, Bwana Kimani, ngwĩre harĩa tũraganjĩra rĩrĩa tũrathiĩ gũcagũra thukuru. Wanjĩrĩria gũcagũra kana wanjĩrĩria gũcagũra, nĩ ũraheana ũhoro wa mwana, tondũ o mwana ena profile yake, na mwana ena profile yake, na nĩ ĩramba kũria mwana ũyũ nĩ mwana wĩna maũthĩ, kana nĩ mwana wĩna wonje, kana nĩ mwana ewe e sawa. Waiga ũguo, ũgakiriki, ũgacoka ũgathiĩ harĩ aciari. Rĩu warĩkia gwĩka ũguo, ũkahingũrĩrwo rĩu mũrango ũrĩa tũreta pathway. Rĩu pathway, o toguo mwariaririe hau kabere, twĩna njĩra ithatũ, na nĩcio ya mbere tũramĩta STEM. STEM nĩ kuga kũrĩ na science, kũrĩ na technology, na kũrĩ na engineer, na kũrĩ na mathabu. Na rĩu STEM ĩna track ithatũ. Track icio ithatũ, kwĩna applied science, kwĩna technical science na pure science. Rĩu Bwana Kimani, pure science, okorwo mwana waku nĩ ũrenda atuĩke ndagĩtarĩ, ndũgũgĩthiĩ ũgĩcagũre kana ũkwenda pure sciences kana technical kana technical. Tamba ũnyitĩrĩre oro hau ĩ. Yes. Tondũ nĩ njũĩ mũtaratara ũcio nĩ mũraihu ĩ. Nĩ tũgũcoka hau he mũtaratara ũcio na rĩngĩ tũkĩũranie ona gatagatĩ-inĩ kau ũritũ ũraumĩra ha. Reke nyambe thiĩ kwĩ prof, na nĩ ngatho mũno mũno, tondũ nĩ njũĩ nĩ ũkoretwo ũgĩkuruhana na ũhoro ũyũ wĩgiĩ CBC kuma o harĩa gabere. Reke tũranie atĩrĩrĩ, prof, nĩ ngima twameririe nene gũkĩra kanua, kana nĩ atĩa kũrathiĩ? Nĩ wega mũno, Mr. Kimani. Ũrĩa ingiuga nĩ atĩ maũndũ maya, o ta ũguo mwandĩki mũkaru wa gĩthomo auga, nĩ mabataire kwarĩrĩrio makĩria, tondũ wa mbere, ta wiki icio cirathirire 2, nĩ marahingũrire portal nĩgetha aciari magĩ na ciana cigĩcagũre. No nĩ ngwenda gũkũmenyithia atĩ combination iria iraheanirwo nĩ 571, na thĩinĩ wa pathway ya STEM ĩna combinations 372. Combination ya social sciences ĩna combinations 175, na combination ya arts sports sciences ĩna combination 72. Na ĩyo ũngĩenda mũtwĩroreri kũrora thaa ici, no ũthiĩ harĩ website selection dot education dot go dot ke. Na nĩ ũndũ wa ũguo, aciari nĩ mamakĩte na matiramenya mekwambĩrĩria, tondũ tene form 4 twacagũraga pathways citarĩ nyingĩ ũguo, 571. Ũrĩa ingiuga, cukuru ici, no njũrie kĩũria gĩkĩ: kĩ ciĩna capacity ya kuoya combinations ici? No njuge ca, tondũ rĩrĩa ndakoragwo ndĩ thĩinĩ wa ya working party, presidential working party on education reforms. Nĩ twathire kaũntĩ ciothe cia Kenya, na kaũntĩ icio twathiĩ nĩ twakorire meharĩria matiakinyanĩire. Tondũ rĩngĩ nĩ ũgũthiĩ ta secondary nĩ national school, na makerwo make kĩrathi kĩmwe, no wakora cukuru ĩyo ĩna streams inyanya kana ikũmi. Tondũ makĩirwo kĩrathi kĩmwe rĩ. Gĩa senior secondary. Ĩĩ tũkĩmoria stream ĩno ĩngĩ mũkoyo stream ĩmwe. Rĩu wacoka warora ũguo na arĩa makĩte ta ithano ũgathiĩ dormitory ũkaga. Wacoka wathiĩ kũrora sanitary kana othe macioro na bafu na maĩ matirĩ na ratio ĩyo. Na arimũ taguo kũharĩrio. Koguo maũndũ macio nĩ mabataire mbeca nyingĩ mũno mũno mũno, na andũ amwe twaceragĩra nĩ meciragia no twambĩrĩrie standard one, tũke kahora handũ ha tũke na ndindimũkano ĩno. No rĩu tondũ thirikari nĩ yeharĩirie na nĩ maugire nĩ mekũhota, rĩu no twambĩrĩrie kuona combination ici cingĩaumire tene nĩgetha aciari macimenye. Magĩe na ihinda. Rĩa kũmenya to mũciari wĩ Pokot kũmwĩra 571 combinations rĩ, kana wakorwo mwana arenda gũthiĩ STEM kwĩna 372 na mena no igua nĩ mekũhingaga selection rĩ. Nĩkĩo cukuru icio 5000 itonete mũndũ. Alright. Ĩĩ. Ĩĩ ndĩrathikĩrĩria ngaigua ta maũndũ marĩ o maingĩ matarĩ maringithie, no tũkĩrĩ o haha nĩ ithuĩ nĩguo tũkĩmaringithie. Reke njoke kũrĩ we Madam Muthoni, na no ingĩ mũndũ no ambĩrĩrie kwĩyũria kuma oro harĩa kĩhumo, kũringana na ũrĩa thirikari ĩbangĩte maũndũ maya, mwana wa mĩaka 13, tondũ tũkiuge aingĩ arĩa maragĩcagũra makĩrĩ o mĩaka-inĩ ĩyo 12, 13 hau ũguo, ena ũhoti wa gũcagũra amenye career yake nginya atarĩ araingĩra kũrĩa thĩinĩ wa secondary acemanie na subject ta chemistry ya biology na iria ingĩ? Thengiũ nĩ kĩũria kĩu. Mwana ũcio wa mĩaka 13 mwĩroreri ndarĩ na ũgĩ wa kũhota gũtua, kũgĩa na matanya kana matua. Tondũ ingĩririkana nginya twĩ cukuru twaugaga when I grow up I want to become a doctor, angĩ na policeman. Tondũ rĩngĩ nonire ndagĩtarĩ ehumbĩte wega no ndũra understand nĩkĩ gĩgũtũma maũndũ macio makinyanĩre. Niĩ hakwa mwana wa mĩaka 13 ndarĩ na ũmenyo wa kũ make decision tondũ ndaramenya nĩgetha ũtuĩke ndagĩtarĩ ũrabatara kĩ na kĩ na kĩ, nĩgetha ũtuĩke engineer ũrabatara kĩ, ndarĩ na ũgĩ wa kũigana wa kũmũhe ũhoro ũcio. Wa kerĩ, kũringana na ũrĩa aria angĩ maria rĩ, ũhoro ũcio wa gũ select ũrabatara computer. Thĩinĩ wa bũrũri witũ rĩ, nĩ mĩciĩ ĩigana ĩna access ĩngĩhota gũkinyĩra computer? Mwana ũcio wa mĩaka 13 rĩ, ena ũgĩ wa kũhũthĩra computer? Mũciari ũcio rĩ, ena ũgĩ wa kũhũthĩra computer? Koguo ngeciria meharĩria macio, makĩria mwana wa mĩaka ĩtatũ, mwana wa mĩaka 13 ndacũthĩrĩria ngona ndarĩ na ũgĩ mũkinyanĩru, nĩ akũhũthĩra iroto cia atĩ no nyende gũgatuĩka. No nĩgetha ũtuĩke, ndarĩ aragĩa na ũmenyo wa kũmenya nĩgetha nduĩke ndagĩtarĩ ngũbatara gũkorwo ngĩthoma kĩ na kĩ. Na wa gatatũ harĩ na ũhoro wa ability. Nĩ ndĩrenda kwamba gũcoka thutha hanini na ndienda gũkumia mũhĩrĩga ũcio wa gĩthomo twathomire. Nĩ ngũririkana tũgĩthoma gĩthomo kĩrĩa kĩarĩ gĩa tene hĩndĩ ĩrĩa twekaga kĩgeranio kĩa East Africa. Mwakinya form 3 nĩguo mwathuraga subject iria mũgwĩka. Niĩ kũrĩa ndathomire, ndathomire Kahuhia, nĩ kwarĩ na kĩrathi gĩekaga arts na business, nĩ kũrĩ gĩekaga sciences na nĩ kũrĩ gĩekaga business. Na nĩgetha wambe ũthure mwarimũ nĩ ambaga kũrora grade ciaku, ũrekaga atĩa thĩinĩ wa subject ici. Ũgekora nĩ ũtwarirwo kĩrathi gĩkĩ no wĩyarĩrĩrie ũngĩigua rĩngĩ he kĩndũ ũtarenda. Koguo ona ti ũhoro wa mwana we mwenyewe tondũ kwĩna ũhoro wa ability. Tũrerwo ũhoro wa gũthura the pathways rĩ, hena interest na hena ability. Nĩ ngwenda kũririkania athikĩrĩria atĩ nginya ciana citũ ciathiĩ university nĩ kũrĩ tũthiaga ũkera mwana waku ndĩrenda ũgeke law, no we akwendaga gwĩka DJ. Tondũ nĩho ngoro yake ĩrĩ na nĩho araigua nĩho angĩhota. Athiĩ arĩkia akũhe certificate ya kwĩra ĩndũ akĩnjĩrĩte gathome wakiri, ĩno nĩyo certificate. Koguo ũhoro wa interest ya mwana, nĩkĩ mwana ũcio ena interest ĩrĩkũ? No akorwo ena interest ya gũgatuĩka engineer no ndarĩ na ability. Koguo nĩ arenda no ndarĩ na kĩ? Na ability. Ĩno nĩ process ĩtagwo nĩ kũhanyũkio. Nĩ process ĩtagwo nĩ kũhanyũkio ona hanini na nĩgetha maciaro mayo matuĩke nĩ maciaro mega. Nĩ ndĩrona ta tũrahanyũka. Nĩ tũhanyũkĩtie syllabus ĩno nĩ tũramĩhanyũkia mũno. Ĩĩ. Kũringana na reke ngũrie tu tondũ nĩ wakĩgweta design ya curriculum ĩno ya CBE thaa ici ũguo tondũ nĩguo ĩragĩtwo hau ha gũkorwo na mwana akĩmenya interest kana interest ya mwana rĩ yathingatĩtwo na njĩra ĩrĩkũ? Nĩ kwarĩ na public participation. No public participation rĩ, nĩũĩ nĩ yagĩrĩirwo nĩ kũhutia mwana tondũ nĩwe nĩwe mũndũ ũrĩa wĩ harĩa gatagatĩ. Na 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 ndĩngĩekĩkire tondũ naguo nĩ hinya mũno ciana icio tũkĩrĩ nacio ciĩ ciĩ grade ĩyo rĩ, ũkĩmeta. Niĩ ngeciria atĩ mwarimũ rĩ, thĩinĩ wa igeranio twĩkithagia ciana rĩ, no a guide mwana amwĩre atĩrĩrĩ, niĩ ndarora wega haha nyonaga ta wĩkaga wega geography wega gũkĩra history. Koguo no nyende wĩke, niĩ woni wakwa ingĩona ĩ hagĩe na ndereti. Tondũ nĩ kwagĩa, tũgĩthoma nĩ kwagĩaga na ndereti, mwarimũ nĩ akũgaindaga, agakwĩra nĩ ndĩrona nĩ ũrenda gwĩka pure sciences, no ndarora physics yaku ndĩroka wega, ndĩrona ta ũngĩka physical science, nĩgetha ũtukanie chemistry nini na physics haha ũgeka atĩa? Ũkahĩtũka. Ndĩreciria niĩ woni wakwa nĩ atĩ, ndereti ĩyo mwana rĩ, tondũ nĩwe ũkĩrĩ harĩa gatagatĩ-inĩ rĩ, gũtiagĩrĩire na ndereti na mwana. Rĩu nĩ system ũraiga mwana athure, na tondũ nĩ gũgĩkinyie mũthenya wa gũthura mwana gwĩka atĩa endaga gũgĩthura, no ndarĩ na ũgĩ mũiganu, ndarĩ na meharĩrĩria maiganu ma kũ make decision, gũtua matua atĩ ndĩrenda gwĩka ũna. Ĩĩ. Alright. Reke njũke kũrĩ we Bwana Elijah, na hena process ũgũtũtaragĩria na ndakũrenga ũtamĩrĩkĩrĩirie wega na no nyende ũtũrĩkĩrĩrie process ĩyo harĩa harĩa tũkinyĩte. Na mbere ya hĩndĩ ĩyo reke twambe tũikĩrie oro hanini nĩguo tũgĩcokereria nĩ tũgũkorwo tũgĩthiĩ na mbere na ndereti no hwainĩ wa ũmũthĩ no tũrakĩũrania kĩũria kĩa nĩ moritũ marĩkũ ũhote kana ũtũnganĩte namo ũgĩcagũra thukuru ya senior secondary nĩ moritũ marĩkũ ũtũnganĩte namo ũgĩ ũgĩcagũra thukuru ya senior secondary nĩkĩo kĩũria kĩrĩa tũrorania na ihinda rĩtarĩ kũnene nĩ tũgũkorwo tũgĩthoma mamwe ma maoni marĩa ũgĩtũmĩte twambe tũikĩrie nĩ tũracokereria. Kila tunapopitia majaribio maishani, sio kutuonyesha udhaifu wetu, bali ni kutusaidia kugundua uwezo wetu. Basi tuzilaki changamoto za maisha, kwani zinatunua na kututayarisha kwa siku za usoni. Kupata uwezo wetu kama Skiza tune yako, dial star 811 star 615 hash. This month on Star Times, and the drama never lets up. Loyalty is tested in a war for power on Gangs of Manila. When blood and truth collide, truth tests loyalty. Welcome to Sagrado. Watch Gigi's ruthless quest for justice in Beautiful Revenge. Experience the epic love story of Rama and Sita in Ramayan. Two sisters, one destiny. Together, they are unstoppable on Divya Drishti. Renew your subscription for 2 months on your current bouquet and we'll upgrade you to the next high bouquet absolutely free for 2 months. Don't miss a single heartbeat. Stream all your favorite channels and shows on Star Times On. Star Times. Enjoy digital life.